Muthia thikabu wa kanitha wa Gatoreki ni mareire mitaratara mirumu ya guthengeshera kigina kiria kirutagwo ni ateti makanitha-ini kuria maugite matiriamukagira mbeca farifari makinyereria ateti aria marenda kunyitirira kanitha na njira yothe kuhuthagira ceki kana magatuma mucango na thimu. Wana corona ndereti itiganite ciigikana ateti ni magirwo gwikirirwo mihaka ya kigina kiria magiruta makanitha-ini kuria atongoria kanitha manaruta mirugamo yao na thutha mutheri magacoka kwirucukwo miro ya thikabu ya Gatoreki riwe gitiga muingi utukanirwo na makiria. Come and worship with your resources, and let us as a church also learn to mobilize resources for our development agenda and do it quietly the church way. We shall keep a record of any gifts to a religious leader exceeding Kenya shillings 50,000. All gifts should be accompanied by a letter or acknowledged by a letter to move towards cashless donations. Ideni reu ni manirire kuninwo kaimana kwa ndeto egi ateti kuheagwo mweke wa kwaria makanitha-ini makihita kuma muthe guthie na mbere gutire muteti uretekagirio kurugama mbere ya muingi igongona ria kanitha rigithiaga na mbere. Our churches will not be used as political platforms or for any other motive. Or for any other motive other than for the liturgy and worship of God. Agikoro merio ya thikabu ya ni kurumanirio na ciiko ndugamano iri koretwo ikiyumiria makanitha-ini thutha wa ateti amwe etiganite kung'ethanira ciota gukinya muthia ona gutuika kwana corona merio eteno hau gabere na ciiko cikaga gutwarana na ciugo. Ica ikuhi gukoretwo na muthiururuko wa riboti cia ateti kurwira kanitha-ini na mugambo wa atongoria kanitha ukaigwika magikomithia ciiko ta ici na nginyagia kuruta murugamo wao wigi uria ateti magirwo ni guikara kanitha-ini no maya mothe makoragwo makihananio na gwakio kwa mwaki wa mabebe. Athikabu aya mekwaragia hindi igongona ria uria oro mwaka ria mahoya kigongona-ini gia Thubukia kaunti-ini ya Nakuru, igongona riria ririkireire na kuya gitambi kia rangi wa mburu iguru na kwihita gukorwo muhari-ini wa mbere kuhitana na ciiko cia ungumania guku bururi-ini.